Niko ndani ya Farodhi TV. Najira guhera rima maboga. Yes. Ona tha ici ndatiga wira ucio. Ndironi ti wega kutiga. Riu ona wagire ukorwo wika. Ati gutuika cerebu niwe. Athie thokori. No anake makinyumbira makanjira, Waimani uko turutire fomu. Twire uhoro. Ukona andu cio ni marenda twarangie. Ngurubu-ini wakora atumia ni marenda urugame warie ngiona ikagona nyota ya gutongoria bururi uyu gani. Uguo niguo ndingimehenagia. Ui. Ngiona reke ndugame. Hui ngumbengerete chano iria tari yakwa maũkai. Ngikirugama gati. Riu ndarugama gati kau we. Ni ndathurirwo ni andu Farodhi. Mamenire. Tondu riu umenye kwa. Abotige ate? Ngimenwo ni andu. Niki? Mundu wagite Kura 49. Aina Kura 49. Niko gerera raini ni tari yakwa. Ngai wahoete ka ni andu athikiririe. Of course hĩndĩ ĩyo warĩ down. Pio. Ũgĩkĩhuha Farodhi. Nĩ akuete ũguo. Ndakwĩra. Ni ndacunĩtwo nĩ wega ta wega. Muna mzai. Pio. Konjeria mzai rĩtia kũmagĩrĩrio na hanini nĩ. Pio. No reke gwĩre. Ngai nĩ agarũranagia maũndũ. Nĩ rweka Mbinja ũkona ta gũikia ngũri-inĩ. Juzi hapa du boys. Mũndũ rũme nĩ angũire o hakuhĩ gĩthũri. We mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Farodhi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Farodhi TV partners na Farodhi TV diehards. Farodhi TV, wega umaga na muciĩ. Ureri wa Farodhi wa Thayo TV ndakugeithia mĩarahuko ĩno kana rũcinĩ rũrũ kana hwaĩ-inĩ ũyũ ona kana ũtukũ ũyũ kũringana harĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ kana harĩa ũrerorera ũrĩ wĩ Kenya, wĩ nja wa bũrũri kana tũturi tuothe twa thĩ. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria mothe ndĩrehoka Ngai nĩ akũmenyerere na agakũgitĩra. Thank you nĩ gũ-subscribe thĩinĩ wa Farodhi wa Thayo TV na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere na gwĩka guo, na akorwo ndwĩkĩte guo haha ũguo mwena-inĩ nĩ ũkuona handũ hena kanyamũ ga subscribe. Wona kahana rendi nĩ tondũ gahihinyĩte, ta kahihinye wone nĩ gegũcenjia kahane ta gekũhana maruni. Bas nĩguo ũmenye nĩ warĩkia gũ-subscribe, like this video, ucoke rĩu tũthikĩrĩrie kahora na makĩria mothe utigĩrĩre no watiga comment yaku hau nigetha tũkamĩonaga hingo ciothe tũrerorera kana hingo ciothe tũrerorera video ĩno. Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo ningĩ rũmanĩire na tabarĩra citũ iria iroka haha, na ngwĩraga ũta subscribe-ĩte maita maingĩ no ũhetũkwo nĩ ũhoro mũingĩ ũrĩa tũragwĩkĩrĩra haha. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũmwe wa arĩa mana trend mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kĩrĩa gĩtũmaga matrend ti andũ aingĩ makĩ-understandaga. Hate her, love her, she's real. Wendendaga kũmenya we rakara no ũrĩekaga no nginyeke. Ũrakare ũrĩre uge mbu we no nginyeke ũrĩekaga. Ana menwa kendo arĩa manamũmena mbere makamwenda, arĩa mathiĩ na mbere na kũmena magacoka makamwenda oho, na nĩ akirĩtaga attention. Ũkwenda gwĩtua ndũngĩtheka ũgatheka. Mũgwĩtuĩte atĩ inyuothe nĩ mũhorerete rĩngĩ nĩ kanitha-inĩ, aingĩra nĩ mũmenyaga nĩoka. No ũcio taikaro haha nĩ ngũkwĩra etagwo atĩa. Mbere nda akamũiria ngwĩrĩte etagwo atĩa. Ũririkanie atĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua hena kanyamũ ndĩragwetheire. Harĩa Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Mĩharati. Wahetũka Mĩharati rĩ, he taũni ya hau mbere ĩtagwo Rironi. Actually 6 minutes from Mĩharati town nĩho gũkora taũni ĩretwo Rironi. Wacoka wauma Rironi rĩ, ũthiĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa ndĩragũtwara rĩ nĩ ndagĩka actually 2 kilometers, na kuma Rami kũingĩra mũgũnda-inĩ nĩ kilomita 1. Mũgũnda ũyũ nĩ mũirige, ũgekĩrwo gate igĩrĩ, thĩinĩ ũhandĩtwo waru, wĩna ngano, wĩna minji,
gatagati ka indo nyingi ciramera ku thiini haha bara-ini hena mai magerete ho hena thitima egerete ho na kwina njirani koguo ndagutwara itura rina andu mugunda muthaka muno uretwo Bethany Glorious Gardens kure mwena wa kure kwina mwena wa Nyandarua na ni handu hega muno makiri na kuri we ungiciria kuyoera gakuota tondu tutirendia 50 by 100 guku turenda handu ungioka no rime gakuota karakinyia 800 cash installment 900 deposit 150 icio ingĩ kwa ihinda ria mieri 6 no yo gwika atia ta makaneni ukoraniria nani ni nigetha nguhe uhoro ucio wothe nguikiria mafu na njoke ngutaririe kana gutwara ikinya gwa ikinya nigetha wigwatire gaburoti kana kai gakuota kai kahau uguo ukuhona na beno yakwa 0798 008 008 0798 008 kana ya Madam Phyllis no CEO 0725 342 987 itana riganirwo ri thogorosho ni inclusive of title deed koguo kegura gakuota kau ugibanga kurima kirio kurima no menya kurima gukinya mboga everything kindu giothe ginya karati ungira kuhanda uko ni ikoraga wega muno na igathakara ngima hau ngurorie kuria mwena wa bypass ngutore hari kambuni nene muno makiri ya kwendia terazo aria niyo supplier nene thiini wa bururi witu wa Kenya as we speak na ndoigwa gwo tondu gutiri handu matange kurehera material cia terazo we Meru we Nyeri we Laikipia we Naikuru we Nyahururu we Mombatha we Kitale we Kakamega ona we Embu kuguo thene meguka kirio gwikene kumahurira thimo aya wira wao ni kwendia material cia terazo na nimekaga installation koguo we oraka apartment shukuru thibitari kanitha mukawa bungalow flat roof anything kiria giothe uraka ni urabatara terazo ni ngugutuma guku ndino shamba munene tu ni megukurutira wira mwega na ngondo mahurire thimu njoke ngutume haria mari me haria bypass wahetuka kama kiza haria mbere utanaingira ahetuka thibitari wa RFH tukaingire karuguru hau mbere ni ukona signboard shirikitwa Express Terazo Center namba cia thimu 0798 333 000 0798 333 ni ukumakora hau ni megukuhudumiira na oho matigirire ati maundu mothe ni makurorera koguo make sure no amahurira no amacerera megutuma mafundi moke mathime marikia guthima makuhe quotation and of course magigo supply materials na wenda installation ni megugwikira na ungekona fundi waku it is still okay ndikirie na safe box we urate documents ni utete title wanate birth certificate wanate logbook wanate marriage kwaje ugite marriage certificate ri ucoka wona mwambia kuhitania na muthuri ri ece ni bara cia kiroho ni safe guku wora wona wa gwikia certificate icio tigana na bara cia kiroho ni wige documents bia ndiwe ni muhikanitie ikiria marriage certificate ndi kumenya kana certificate yake iko nayo aitha koguo ni ugure safe box na mbere ukuhura nigetha kwena nini kwena medium na kwena nene niguo kuhura na beno nigetha utaririo uri ngigukinyira hari ari murango-ini wa gwaku na roima mbeca cigana 0798 008 008 0798 008 008 riu ri ndreke ngunyitire mugeni witu muthenya wa muthi na njui ni mundu ui ni ucemanitie nake ni okite handu ri uona tishira ginya protocol thiete kuwa kihoni handu hena protocol rigo twira uria gwathire athika mundu bangi we karibu sana Priscilla wa Imani. Thank you so much. Yes Finally twanabanga tukabangurania riu ndigo ko baruthi wa thayu no iga wikinyie ini kihuhe kari ki Priscilla wa Imani ndani ya baruthi wa thayu TV. Nona ndukihuhe nawe ukigeria ngujikia magaria inde ona ndugerie tutoigaga twa mwekira atwara twiri ona gavana wa Nairobi nyona ni anyitaga na ndi yoguo tutirende iyo ni sharp muno turenda uhingire riera tigana urute kahara in fact tia thuri ingi bangehota na ungienda kumenya etana interview arume aingi ni moyo kuhuha Mbinja niwenda kunjira atia
thĩinĩ wa East Africa rĩ arũme aingĩ rĩ nĩo moĩkaine na kũhuha ihũni. Mũtumia rĩ ti common. Mutumia ti common. Okay, fine. Yes. Ndio ukija hau. Rĩu rĩ ndĩrekete mũtumenya Priscilla wa Imani andũ makũmenyera Mbinja. Na nĩ t-shirt andũ aingĩ mũno ndionire nginya heshima wange magĩgwĩta ũhuhe. Angĩ makĩgeria kũhuha na magagũtũmĩra woneka nĩ mara qualify. Ndĩrekete mũtumenya Priscilla wa Imani Hasanu before akinyĩte kũhuha Mbinja rĩ arĩ okuonekaga atĩa na aciarĩirwo kũ? Priscilla wa Imani rĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Priscilla Wangui wa Gakuru. Okay. Priscilla Wangui wa Gakuru. Ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo Kagonye Uthaya. Na kũu rĩ ndareranĩirio na twana twa tũhiũ. Na koguo itũra ritũ rĩ nĩ twathiaga gwitũ nĩ kwarĩ ng'ombe. Koguo twatigĩrwo tũthiĩ tũkarĩithie ng'ombe rĩ niĩ na sister yakwa ũngĩ tũkĩmenya nĩ twa succeedire kũmenya kũhuha ihũni. Na koguo rĩu hau nĩho ndamenyeire ihũni. Through kũrĩithia ng'ombe? Through kũrĩithia ng'ombe. But how? Nĩ ũrĩ training nditũ kwĩna nĩ twarĩithagio tĩri maranga tũkerwo tĩri wa huko but niĩ ti tĩri ndarĩire. No sister yakwa nyimĩte thutha rĩ. Sister yakwa nyimĩte thutha rĩ. Nĩ ndonaga akĩgeria rĩu kũngobia akerwo nĩ ihĩ atĩrĩrĩ rĩa tĩri wa huko. Na akamenya na nĩoĩ kũhuha Mbinja but niĩ kĩũndũ kĩu rĩ gĩakwa rĩ gĩokire oro ũguo. Nĩ kũriganĩrwo na ũkona no arĩ tĩri wa huko. Aca ndirona ngĩũrĩa. I think onaga nĩ ta mate. Ti ndũngĩona tĩri wa huko atũmĩrio na aca nĩ kaũndũ Ngai ekĩraga thĩinĩ wa mũndũ. Na ndarora challenge andũ arĩa mekire challenge rĩ kwĩna kahũni kangenirie mũno ka Narok na ngĩgeria gwabuata ngĩkaga. Ngiagora ingĩagĩkinyĩrire kamũmathai kahuhaga kĩhũni kaũndũ keho kangenagia mũno. Nĩ kĩheo hakwa niĩ ngiuga nĩ kĩheo. Rĩu ndarererwo itũra rĩu tũgĩcoka tũgĩthama ndĩ kairĩtu kanene tũgĩũka Nairobi. Nairobi ithuĩ nĩ tũikarĩte Kino, nĩ njikarĩte Ũthĩĩro, nĩ njikarĩte E3 section 3 na tũkĩrigĩrĩria gũikara Mathare na Mwĩki. Na aciari aku? Harĩa rĩu aciari akwa kwa ihinda-inĩ rĩrĩ maikaraga Kamuru. Okay. Yes. So no gũthiĩ cukuru like mũtũrĩre waku ũtirĩ handũ atĩ wathire na break? Nĩ ndathire thukuru kwambia class 1 nginya class 7 ngĩrega thukuru. Ndarega thukuru rĩ cukuru ndacokire kuonana nayo ndĩ mũhiku. Ndĩ mũhiku ndahikire 2002. Ngĩcoka rĩu mũthuri wakwa akanjĩraga atĩrĩ na hihi nawe ũngĩathomire maũngire kũndũ kũnene. Ngĩona ai Ngai arenda kũmena. Na niĩ ndiambe kũnyitania atĩa mũthuri wakwa aranyona. Thukuru ndoka kũmĩcokera rĩrĩ harĩa rĩu ngwambia kuona mũthuri ũyũ rĩ nĩ aramĩkaga sense. Na koguo ngĩcoka thukuru na ngĩka kĩgeranio gĩa KCP 2006. Ndĩna kana ka mĩeri 3 ga second born gakwa. Na kĩgeranio gĩa form 4 ndekire 2016. That is rĩu nyumĩte Uthaya hikĩte o Uthaya bado. Rĩu tũkiuma Uthaya mũthuri rĩu tũgĩũka Laikipia rĩu. Ngĩona aca tondũ ndĩ Laikipia university-inĩ rĩ reke njĩre arutwo mathomithie magĩthomithia ngĩka kĩgeranio. Aya, a difference from 206 were 10 years. Yes. Kũrĩkia form 4. Nĩ responsibilities cia ũngĩũria young mothers rĩ how comes inyuĩ mũrĩ andũ ethĩ na mũtingĩhota gũcoka thukuru mũthome kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Responsibilities cia mũtumia thĩinĩ wa nyũmba no cikuohe ũndũ ũrageria kwĩgariũra ũguo ũkaremwo tondũ adult education onakorwo no njĩrwo njarĩrĩria andũ arĩa mangĩenda gũcoka thukuru nĩ gũkostaga we wĩ mũtumia wĩ thĩinĩ wa nyũmba itagũkosti sana. Koguo nĩkĩo ndoire ihinda inene ũguo. No harĩa waregire gũthoma nĩkĩ na warĩ na time harĩa mbere? Harĩa ndaregire gũthoma rĩ nĩ rũgano rũnene relationship ya aciari akwa matiarĩ nĩ maikaraga magĩthukathukanagia. Koguo rĩ
ona ngoro ndari na kauremi matingehotire kunirekebisha wega tondu riu haha ni marathukathukania koguo ri plus kauremi uremi njuge wari thiini wakwa ngirega thukuru na ngimirega gucerana nake ona ti gucerana nake ndari kairitu kanini muno tondu maita maingi airitu ndona makigiana na aciari hindi iyo especially ambia gukinyaga stage ga adolescence kara 7 ndi ndari kairitu kanini muno no umenye riu hindi iyo ni ndambirie riu kwanza ndarega thukuru ri ndorire ngithigithuo. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Tukithina kaide tu fulani. Agora ni share. Bad company. Riu aciarire mami makinginyira na hinya mwingi muno na makinjokia. Riu tukanire aciari tuguka matigane. Twambie gucaba tuthii tugikara ginya Mathare tukierekerera riu guikara Mathare ngathi gibarua ICD. Yani thina ni mwarimu mwega tondu thabari ya rugano rwakwa no tumiaririe thiku nyingi muno. Riu hau haguthii kibarua ICD nyumete Mathare ni ndutete wira Dream Village South B ni ndutete cibarua nyingi muno baruthi Nairobi ino na muthenya umwe ni ndakiririe uguo ngitua itua atiriri ndiguikara Nairobi ino ngucoka kuria baba itu aciaritwo na ndathire ngiikaria ndi wika ndaikarire miaka 5 tukionana na mwanake uria riu twahikanirie niwe muthuri wakwa ginya thaa ici. Yes, ndaikarire 5 good years ndi wika uthaya. Mwanake arutaga wira uriku hindi iyo muthuri wakwa ri muthuri wakwa reke tutige kuga arutaga wira uriku no muthuri wakwa akire muthuri wakwa kadari wira hindi iyo ari wira ari wira no tutigotinda tugitenderia hau reke tuhahumbire reke tuhahumbire aya tutigane nake to no muthuri waku ni muthuri wakwa riu no agioka wakirikia form 4 athebe fine no kana warikia form 4 so no warikia wi muhiku ndarikia ndi muhiku na warikia wina ciana riu na ndarikia ngirutaga biacara ni na ciana nene kuma ndahika riu twana no turaneneha ndina twana tutatu mwanake umwe na iritu eri riu hindi ciana no cirathi cikinenehaga na no marathi makinjira usifanye hivyo fanya hivi na tugigithio roguo na finally ciana no igithite igikura. Haya, so warikia form 4. Yes, there's now the difference between kurikia form 4 na gutuika ati before tukumenyete na Mbinja niki urekaga ni ndurite ndi mu biacara na gwitu thiini wa Laikipia ri ni kuri thoko twendete muno imwe thiini wa kaunti ya Nakuru etagwo Kiborojo that is Subukia na ni kuri ingi gwitu Laikipia etagwo Karandi na ni kuri ingi kaunti ya Baringo tumitaga Kabera na Thufiri thiini wa kaunti ya Laikipia. Ni thoko icio nicio njuyo muno guthie na ndirathia thoko icio riri hindi ya Laikipia University gutari na aruto. Laikipia University ndambaniririe nayo yaheo chata o uguo ngiiga nduka handu hetagwo Karuga ngicoka hau hakuhi na Karuga ri ndina mucii handu hetagwo nyumba ithatu koguo riu gwakwa ri ngaiga nduka iyo hindi ria aruto mathii long holiday nirio riu ndirathiroraga thoko icio ngathi ngara mwariro ngendia ta atumia aria angi na ngithii uguo ngiguro muthuri akigurira gakari ngathiaga na ngari yakwa ngaita indo thoko uguo nginyanagia ndirakorererwo ni kiundu giki njira nguyo ira rima maboga. Yes, ona tha ici ndatiga wira ucio ndironire ti wega kuutiga riu ona wagire ukorwo wika ati gutuika cerebu niwe
reke ngwire thini ukendia mboga icerembu ti wega ti not boga tutingiciita boga ucheba ndamihũthĩra ta example nĩ ta ũrĩa rĩrĩ mũndũ endia waru mũndũ endia nguo mũndũ endia mboga no tuge icio nĩ biacara cia same classes kana endia mĩarĩro nĩ tondũ ũrathiĩ ũkagũra nguo ũgathiĩ ũgaita handũ cigachangamkia kũu no ta ũrĩa ũngĩthiĩ ngĩgĩra mboga Nyandarua tondũ nĩ nĩmaga mboga njoe na kĩrori thiĩ ndĩcite handũ ndĩ baba mboga nĩguo nĩ koguo rĩ kawĩra kau karacokire gũgũkorereria kĩũndũ gĩkĩ rĩu gĩtũmĩte ũgoo wĩ celeb rĩu ngĩkira ũguo ngĩka mathabu ngĩona ti wega gũtiga biacara icio ciakwa na thaa ici ndĩrenda gũciĩkĩra online tondũ niĩ rĩ haswa Ngai nĩ ndathimĩte na ũhoro wa kũiguithia customer no hote gũkũiguithia na nĩ aheaga mwathani nĩ ahete favor ta rĩu ũngĩrora account yakwa kwĩna Egyptians ndĩrarutire wĩra nao na magĩkena mũno tondũ ndamekĩrĩra rĩngĩ nĩ tuge video thĩinĩ wa account yakwa ya TikTok ũndũ ũcio ũkona nĩ wa andũ milioni ta 2.5 nĩ ma view ũrĩa tũtaramenya moire information ĩrĩkũ but tũngĩrora rĩu mwena wa biacara ĩrĩa rĩu tũkũpostaga rĩ ũkona nĩ twahota kũingĩria mbeca through account ya Priscilla Waimani twendia product iria tũkũpostete hau na ndeka mathabu ndĩrona tondũ niĩ njũĩkaine na kwendia mĩgeka na indo ta beddings icio no hote gwĩkĩra online na ngatũmĩra mũndũ arĩ o kũrĩa arĩ at the same time rĩu ndĩrathiĩ na mbere na gũgĩkorwo ũkanjĩta biacara-inĩ yaku no ũndue brand ambassador ta thaa ici nĩ ndĩraruta wĩra na Mwea Brethren Schools Mwea Kirinyaga County na nĩ ndĩraruta na All Fit Interiors gũkũ Nairobi yes rĩu rĩ gatũke ha Mbinja wamenya atĩa no cigũteithie na nĩ hawa huha gĩa piki nĩ ndeka atĩrĩrĩ barũthi niĩ ndĩrarũgamĩte gĩtĩ gwitũ Laikipia gwitũ Laikipia wodi ĩtagwo Sarama ngiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũrũgama ĩndionaga andũ makĩrũgama arabu rĩ wĩ mũhecimiwa na mũndũ wothe wanageria kũrũgama nĩ mũhecimiwa tũtie andũ aingĩ metĩkagĩra kũrũgama na kĩrĩa gĩtũmaga tuge nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ akoragwo erĩndĩ kũrumwo gũcambio tũtimakaga ũndũ ũkagĩra ũgacambio ũcio nĩ niĩ na ndũngĩthiĩ kwĩra andũ tiwe rĩu kwanja tani rĩu makũhũthĩra kaũndũ kahana atĩa ũcio ti mũthomu na nĩma warora ndwĩtire na ndigiri rĩu hau ngamba ngagũa no ndingĩgwa ũguo rĩu nĩ ndekire mathabu ngĩona ai aca niĩ nĩ nyendetwo mũno nĩ andũ ndathiĩ thoko rĩ nĩ anake makĩnyũmbĩrĩra makanjĩra Waimani ũkorwo tũrutĩre bomu twĩre ũhoro ũkona andũ ũcio nĩ marenda twarangie ngurubu-inĩ wakora atumia nĩ marenda ũrũgame warie ngĩona ĩkangona nyota ya gũtongoria bũrũri ũyũ gani ũguo nĩguo andũ aingĩ mehenagia rĩu ngĩona reke ndũgame ngumbe ngerete channel ĩrĩa ĩtarĩ yakwa maũndũ ngĩkĩrũgama gatĩ rĩu ndarũgama gatĩ kau nĩ ndathũrirwo nĩ andũ barũthi mamenire tondũ rĩu ũmenye ngĩmenwo nĩ andũ nĩkĩ tondũ ndathiĩ mũrengo wa Azimio niĩ ngĩthũrwo twathikĩrĩirie ground na nĩkuo watũraga we nawe nĩ ndathikagĩrĩria no nomenya nĩ ndĩ andũ arĩa kwĩihũria mũndũ athikagĩrĩria kaigua ũrĩa arenda rĩu niĩ rĩu andũ nĩ mamenire mũno ngũrie nĩgetha ũcagũre Azimio rĩ waigua ground ĩkiuga atĩa ũguo maugaga o marenda ndagĩtarĩ ayo gĩciria atĩrĩrĩ ũcio mũtarenda nĩ wathurĩtwo nĩ Ngai reke ngwĩre rĩu niĩ ma nĩ ndathũrirwo mũno nĩ andũ matakwĩhitha ngĩona rĩu rĩ haya rĩu twagwa rĩ ĩndĩ twagũire wega rĩ ĩno nĩ poster yaku Kanũ Njogoo na nĩ tũramenya Njogoo ĩno ndĩngĩkũga kũndũ itũraga rĩa icungwa na ndĩngĩkũga ĩiguĩke niĩ twagwa rĩ ndambĩire kwĩhingagĩra nyũmba na handũ ha gũthiĩ thoko Nyahururu rĩ niĩ ngathiĩ Naikuru ngacoka nyũmba ngakira ngĩcoka ngĩrega gũthiaga kanitha nĩ mũhĩtania na Ngai tũtinahĩtania na Ngai no niĩ ndauga atĩrĩrĩ kĩnyambe njikare nyũmba mani njigue igũrũ ũrĩa rĩkũnjĩra kaga gũgũthiĩ atĩa ngĩhoya mwathani atĩrĩrĩ kaĩ we Ngai tondũ kwĩ hĩndĩ ndarũĩte mbara ndĩ mũirĩtu ngĩra Ngai atĩrĩrĩ ũhe mũthuri kana ũnjokie Nairobi
kana oticagira ngai ti kumuticira ngai no ni ndonaga ngai ni mwihokeku riu we mwathani uke undute nyumba tondu ikara nyumba ino ni ngukua ciana ciakwa hindi ria cionire uria ndiraikara ri makinjira atiriri mam tunataka siufanye hivi siuingie TikTok alafu ukue wewe makanjuria atiriri ciana mano tubange baruthi ciana cikanjuria atiriri unaelewa venye tunakwambia ufungue account ya TikTok na ukue wewe he ciana ciakwa ci thukuru muthenya umwe that is last year ri mahingura thukuru ri ngita kazini yako mwingi mwira atiriri ta hingurira account ya TikTok haha ndari na ka account but gatiari active ngimwira toka unyonie akinyonia tuikira maundu mawana hau na ka video ndekeire na akamuru ndauga gahundi gutiri gagitrend ka video kau haya riu ni ndiwe gutrend niki na ndiwe after what trend wikaga atia ndiwe niguo ndakirire gugithi petrol station twira muthigari ungi muiritu hoi ngiwa bija ngiwa prisira wa imani ndani ya petrol station na ndiratheka ngihurwo thimu ngirwo atiriri Maina Kageni amekupost kwa Instagram wala Ugemu wa Nyandarua uronekera kuria gwa Pecheta Properties na riu turakuruguriria Bethany Glorious Nyandarua o haha Rironi guku turakwenderia broti cia 100 by 100 iria turakuhe na thogora mubashirire wa ciringi 800 wagura cash na 900 wagura na installment wigirire deposit ya ciringi 150 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kundu guku kwina maĩ na thitima na title deed cie tayari ni njui uria yuri ici cirendio wega cieko twi kilomita 2 tu kuma Rironi Shopping Center na kilomita 1 kuma Rami aranirie na baruthi kwetukira 0798 008 008 kana Phyllis 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland. he giro Priscilla una trend na aya maranjira matiri Kenya ukarigwa atiriri wa trend wikaga atia ni ndiranyita no gutiri yago Maina ni post ne kena ndi kumwerete na gutiri ona ndirarigwo ni ndonaga vituko icio kwi mundu ingibamba somehow ngithi borithi ndathi borithi Nyahururu ngirwo we guku ndungihuha Mbinja ngithie supermarket ngihuha supermarket igithie pio kau gagiteng'era bururi gagithie thi ona mundu Egypt mundu Boston mundu igithie bio niho riu ndethirwo ni mwanake wiho etagwo SP is it SPM media somehow SPM buzz akanichafuta mwanake wetagwo Kido na okire all the way kuma Nairobi ayoka ginya Nyahururu ajika interview neho nderire Bonfire Adventures makadwara vacation ri riu makinjita majita ngithikiriria mundu wakwa na thiini akinjira atiriri ita Sakaja na Maina Kageni classic 105 Sakaja ri umwe no wakinya Nairobi na kioyo umwire atiriri atume fia na ni matondu riri wokire either na nuclear sako ndokire na nuclear na kuonire nyama kibone hoete kira Sakaja mahau mane nda kuru wacuka arafu nda store nda cungite ngari ni ri riu ndahanaga uthio ka undu riu andu ma Kenyans majuragia atiriri wari sober kana uko kwina kindu wanyuite you were the influence of something riu ndagita Sakaja ri etiko gucoka riu ngihaica ndege rita riakwa ria mbere gutumira ndege ni ndatumira ndege ni tondu wa kuhua kihuni riu twikura iguru twina muthuri wakwa ndamuragia atiriri tuokane kiguku riera iguru ni kihuni gia turehe iguru kihuni gia tuma ingire ndege kihuni gia tuma nyingire ndege na uratuire nakio na ndege no ri mbere ya ndimitonye ri guku guo thiini ri ni ngucemania na mundu kuwi ku gutiaragio nyona handu mahoreire biu
he akijira ehe wakihuni riu no ni ndiko ya rifadi magi ona matika maketa makatondu riu ri onjorithia taranda yaku marenda atia na nikio gĩatũma huwa kihuni ndahua kihuni kuu ndacoka riu haria guo jambo jeti-ini ri itana kinya ri ni ndathondeka video hau uguo ngiona mundu erutaniirie guka agicoka just all of a sudden agitigana nani ngiona he riu ni ngoro-ini yakwa ndeciragia atiriri ka mundu tokone ni okite kuri ni ndacautire agitigana nani ndacautire Bonfire Adventures agitigana nani kumia hau riu ningi ndakinya Mombatha ri bado andu aria akuria airport ni marenda ni huico nani riu ni ti kwiriva pio yo pikire eni yani ona Kenya riu ndwagitambura icio ni no wambia kwamukirwo nacio eni gucoka kuma hau riu ni njoywo ni mwanaka wa kuma Bonfire andu ari kuria Pride in Flamingo Mombasa riu kuria riu ni ndwarwo gwa toro ni uriri itari ndakoma ni ndacoka kuu barothi ngacoka ngathie ngamukirwo ngacoka wakirwo komete ukariga ni kihuni tamaka ndi mai-ini nginya mai-ini ni kihuni kia ndengugu kumia hau riu undu uria ungi kundu kungi ni travelete riu ni Uganda ndi immigration gutikorwo na manegene tondu wa mbere umenye kwina mundu kwenda kuingira kimahitia na ni kwarema kugu guko andu mahoreire atia ni ndathire ngiamukirwo wega na andu magicangiria muno haria Busia immigration na ndahuha Mbinja kuu gutiaragio kuu na ndahurirwo tharuti ngitonya Uganda ni thigari citu cia mwena wa Kenya na mwena wa Uganda yes Mbinja na hindi yo ndauma haha Kenya nikio riu ni ndenda kuona atiriri Aganda ri makunjoya atia makungua atia mona mutumia urahua kiuni koguo ni gwitwo weto kana gwitwara ni ndetwara ngai na wi hasura wa biu ni ndetwara na ndetwara ri ni njui ku na ni njui tu street ndathire street itagwo Kikubo handu haiyuire andu guo na kuria ri gutikorwo kwina hindi utagire kunegana kwari na kiriera kiari hoi ndwagire gucauti muno ati umbirirwo ni andu no unyitwo ni riu ndathire ngihuha Mbinja ngimera Priscilla wa imani kutoka Kenya niko Uganda napenda Waganda sana webari nyo ni kuga thengio muno andu aria ni magenereire makigenerera ati barothi kumia hindi yo ndaugire uguo na nda post ka video karia ni koirwo ni mundu wetagwo Big Eye kuma Uganda na akipost account-ini yake ni mundu uwekaine muno nayo NTV ya kuria ikikira taarifa-ini yao iko active muno na koguo wiki iyo gitrend muno ati riu ngithi thoko hau handu hetagwo na Kasero ri andu othe ni marauga ni maramjira ni manjui na makanjita mangeithie na makanjita tuhuru bica bururi bene haleluya maundu ma Ngai mheshimiwa yes mundu wagite kura 49 aina kura 49 ni kugerera raini ni tari ya ngori we ngai wahoete ka ni andu athikiririe aca ni nyendete kuikara ngigeragia na muturire-ini ndo hoete ngai rutha ni ndamuhoyaga arafu ndahurwo mbica ri ndonaga ikiuma ndi mheshimiwa aya ni na njoko ciakwa tukiumanira uguo no anyway through Mbinja ku ngai ndaria gutware direction iria he uria kuigiire no wendo amenyaga wonaga uhe wa magegania thaici barothi wa bici ciothe cia thirikari ni kundu itangihuha kihuni ni igoti-ini na kono etekerio no nyayo ndikihuha ona ndingenda manjitikirie tondu igoti we ni urona gitio ki igoti wa bici cia thirikari ni heo gitio kingi gitumaga nginya ona nyone atiriri agatika wona kabaita no na ngai ahaririirie ni ngoro ndi ni
juzi ni njirega guthi Nyayo House ngihua kioni ngiamukirwo wega mai ngitungatwo kiriu na ngiheo passport na gitio nginya ngianirira ngiuga Priscilla Waimani ndani ya Nyayo House nimetritiwa kama queen na ngianirira ngira mundu mwe akiyumirie akindihire ngithiro raya kana okuria ngathi ona ndakinya icio rungicoke okuria ngathi batani anyway handu ingihũthĩra passport niguo ndanĩrire mafansi yakwa so far gũtirĩ mũndũ wĩyumĩrĩtie but makĩrĩ njĩra-inĩ marĩyumĩrie kana ndĩrĩhĩre na tigiti rĩu no ndĩragĩthonga no ndĩrakĩambata no ndĩroka njũkĩ rĩu rĩ kĩhũni gĩgũcenjeirie mũtũrĩre atĩa kĩhũni hĩndĩ ĩyo warĩ down pio ũgĩkĩhuha rĩakuoete ũguo ndakwĩra ni ndacũnĩtwo nĩ wega ta wega muna mzai pio konjeria mzai retia kumagerio na hanini pio no reke gwire ngai nĩ agarũranagia maũndũ thutha ũyũ kai maũndũ matakĩngora tondũ we ũmenye atĩ niĩ nĩ ndĩrekĩte niĩ nĩ mwaka ũcio wathira nĩ wakinya na Safaricom na ndacoka kwĩna andũ ta Infinix Mobility Kenya kwĩna ni ndingĩhota gũtara Safaricom matigũ kũrĩha wega biũ ĩni no he andũ makũheaga wĩra ũkaigua nĩ sawa andũ marigagwo atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ mũhunyũku rĩ na niĩ mareke ngwĩre arĩa mathikagĩrĩria maraerewa rũthiomi rũrũ tũraria rĩ me Safaricom by the way CEO wa Safaricom nĩ mũgĩkũyũ ti yes Ndang'Aurwo na nĩ tũrahandĩte mĩtĩ nake hau Nyahururu ni ogoro kundu wagenia ni Safaricom gukorwo ati ni marutithanagia ungirora andu aria moyaga hindi ya mararuta mawira ri ni andu ahunyuku ugu andu mekirathi giathi na nie rita riakwa ria mbere through kuriho ni Safaricom ni ndahotire ku feed andu me hamwe gwitu Laikipia undu uria nie itangia expectire ati no hote ati andu makaria irio na ritwa ria Priscilla Waimani Sorio Village 6 na ndathire kuu guothe nikio andu matikania associate na siasa ati anga kwina gatindirenda ndiendaga maundu macio tutige kwihoka naiguo no arugamite ni ndarugamite baruthi tutige kwihoka na nire ndi mugi withdraw that statement Temundu anagaria kurugamba ndue matamau mundu cio ndungi mwihoka no gukinjuke ni ngwendaga ti ungiona kena irio itura ria gwaku na narugama please wihuge ukam umusupport otue ni taigongona ria kwe gukite Safaruthi ndugacine ni riu nikio ngithi Sorio Village 6 ngiheana irio nyitirirwo ni andu a biashara ana nyuki andu ana nyuki a biashara makinyitirira muno na andu metagwo Laikipia hardware gwitu Nyahururu makini support na thabari yakwa ikiagirira muno koguo ri ni njuge atiriri through Mbinja ni hotete gukorwo ejenjeirie muturire o ate ginya nani riu ni ndirahota gukorwo ndi voice ni ndirahuire Mbinja ndireta mami mwega wa county ya Nyandarua ni tondu njiteirwo mwanake wa nduthi agite triplet na ngithie nyambaga ngatuiria kana ni ndeto ciama mwanake ni total orphan maciaritwo me 12 na mareretwo ni sister yao tuiganaine uria ndagukuria TikTok ngiguikiria kanyamu yes ucio wandumiire kanyamu okay koguo ukona atiriri mami mwega hindi ria aiguire ati ni ndiretana ngwicirio nake ri haria uria tuiragia nigetha ndagakiheo ndeto cia matuhu na akimenya ni uhoro wa mandiraria na agioka akini support mwanake ucio tukimunyitirira kindu kiria njatareire mwanake ucio nderite mami mwega ati no nyende mwanake ucio aheo wira ni thirikari-ini ni no nyende kuona mwanake ucio kiruta wira thirikari-ini na nikio ahote kurera mwana nigetha ahote kurera twana tu baruthi twa kana kamwe ni karagucindira muturire ni karaticira andu aingi hota bauti twana tutatu na mwanake ucio ni mutwarithia wa nduthi ya kuheo ya gukomborithia na heo ngirira kuheo ni twire ka tatu through Mbinja ni ndiretire mubunge wa Subukia mwanake arwarite handu hetagwo pole pole kuu ni Nakuru county na mwanake ucio arokara na mubunge wa Subukia Gacobe akirespond na agikena muno mena MCA wa itura ria wa Seges ward okay yes
Mbinja through Mbinja ni uronire ni turekire kiundu Mathare mutumia athare irio nyumba agaikara thikũ 4 mabati me open matariaga na matanyuaga na mundu uyu ni amuthariirie ibati koguo ithuĩ mutumia turamubanga na ndiramuthamia na twina eri kumundi turaruta kawira kau na karagirira koguo we Mbinja nduramihũthĩra o gwitongia niko give back to the society. Yes, riu tukaruta wira mathaa mamwe na maria mangi tukageria guthaitira Kenyans tondu kwina mathina maingi na ti ati ngirute wira ati kumia rucine nginya hwaini no menye wira wakwa ni muhuthu wira wakwa riu thaa ici ni ngathie wanjitira biashara yaku ngoya information fulani ngamikira thiini wa account yaku cia social media Instagram, Facebook na TikTok. Yes. How do you handle the critics? Kwani ndo maudhui ndio akuga Mbinja. Yes. Kwanza yao gwarithia urude hakuhe na ni utumia yake tita. She's becoming irritating. Yes. Niire njugaga atiriri. Nona Farothi mutumia ura wauraga. Nigetha akinye kuhutia gicuriri. Ni undu ri mutumia ni hotaga kunyita wega atiriri kura niki na mutumia no nginyanagia akorwo nginya ni aumaga munungo utari mwega ona hanini ni ri prisira wa imaniri ni njui ni ri maundu makwa na to nginyanagia mundu wothe angenerere ni njui no ngoro na munungo wa aina fulani ngiringithanira mutumia wi thiini wa mandiko ucio wauraga na nigetha akinyire mwathani hatiari na mwago koguo na ni nigetha ni succeed ti kundu guothe nguthie ati uguga nigetha nginyire Sakaja hatiari hauthu Sakaja ti mwathani but ni mutongoria utangikinyira oro uguo. Yes, hena process nona nigetha mundu ucio nduike ati ni ngumukinyira ati mundu ucio ni ndimuhuragira thimu akahurira mundu ucio ni ngumuhurira thimu anjoire haija kwa kitu rahisi wi hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tuthimiti na tiles tu geria terazo umuthi ni njui ni ureyuria ici cirahuthika ku ndukamake twi haha ni undu waku no uhuthire terazo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terrazzo Center twina material ciothe cia guthondeka terazo material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida twina polish, HCl acid, black and white strips, bawiria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi turakurehera o nginya hari uri wona wagura material ici tucoka tukagwikirira na thogora mubacirire biu tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhi na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center, you dream it, we fix it. Yes. Na koguo igiringithania ati thu taru ni haswa ni ndete social media social media ni ciana ciakwa cia ndwarire na ni ngarurire muturire riu ri igiringithania ndiraheaga ni riua mucunguire kana thubirire we kiandike oro randika ni hu ni ndiroro nawe ni ngoya gucirwo ni riua andu acirwo ni riua enuma uru ni ngore wa ngora iguaga kiundu wathoma message ma igakurakaria moko madabrokaga andu madabrokaga kupro ona thaa ici no ndimabrokaga tondu hena mundu uguka kwanja arume kwina kiundu angiguka akwandikire hau mai weka mathabu riu haha kwanja live ino ma hena mwanake waku hau na ona ngo hatiri na mwanake waku kwina ciana ciginya cia ngamu broker anyway andu igine mara mona ko handle the negative part of whatever they are doing na ginya andu magathi into depression na tena fadhili kwina andu metaga riri organization itagwo Fadhili Africa ndirathite seminar
na turathomithio atiriri how to protect your brand wa mbere ri paruthi matamaka ni ni thiite ngamenya ati ndi brand no riu ri bado ndi ndathoma biũ no ndiro ni andu atiriri Priscilla wewe brand riu nigetha ndi protect ni ndi Priscilla Waimani ta brand ri kwina maundu itagirire kwaria kwina kundu itagirire guikara na kwina kundu itagirire kuonwo kana kuiguika nguhitukiire yes for you to become a successful brand yes he maundu agona ku avoid yes there are even people you should not associate with kabisa na ni kuri maundu ta riu kwina maundu macenjetie pio die kuona ukiria safari bank mwana witu wahare ngakora gukana goko kianda ati kwina ta riu ugakora atiriri ringi ni twamenyerete kuhuranira na murata wakwa ringi we umuruti thimu rucini hwaini agatha cigana baruthi ni huragirwo thimu umuthi na ngacoka gu call back thimu iyo thutha wa thiku igiri na ti kwenda thimu iyo ndamitiga guku gwaku reception na ngimioya ngumikora ina missed call 20 unjire atiriri ni ndi Priscilla Waimani kwina message ndirabatara njokie Instagram inbox na TikTok inbox gwambirira atia na ni ndi na gadget iyo na ndiri na mundu wa gucokia ciuria icio ciothe kugo gathio gakora kwina maundu macenjetie riu kindu kiria kwanza ni ingienda ona arata akwa kana Kenyans mamenye ni nyendete kwendwo muno tiga iguthura tondu ringi ni wahurire thimu kana ukinyandikira message ya ku respond maundu ni macenjagia o rimwe arafu ningi no wega gukiuria arata atiriri muhoyagira atia ungikorwo twahoyaga ati Ngai anjoe ri basi riu mukagia na kuiganira mwire njigaige anjoe riu family and business and celebrity yes ni iroaga muno uhotaga ate ku handle family na gucelebu ro muthuri ni ariga rwa iwe no ko Mbinja ne antwarire kuria pride ni ri ni urathie muno we ndirathie muno urathie woi muthuri wakwa ri wa mbere ndingenda guikara itari hakuhe na muthuri ona andu ingi matire ciragia we na muthuri funny enough we discussed with you na ratange hande tugikwira ithuĩ na guthie mundu igani uri muthuri by the way monaga hana single riu ri mundu wothe single handu either we mundurume kana mutumia mwenzangu utugi wa Ngai ukoigane na nini ndimendete tondu amwe no arata akwa ti hahuthu kwina maundu ma ni uguthie ugakora atiriri ndathirwo karingi ta wiki igiri ma ndirona muthuri wakwa no ndacoka ndaimagine kwina tumia ehokeku handu ta makamari kanire na thuri ao ni tondu wa muturire kumarituhira makiuga atiriri reke tuthie tugethe mwathani atuhe ugima mwega wa mwiri ni tugacemania thutha wa thiku cigana miaka iyo angi miaka iyo ni ndaigua ngehe hinya ni ngiikarite wiki igiri baruthi itari ndirona muthuri wakwa na ngaigua ta ngomboka no ngukimuona umuthi muthi ni ngukuona muthuri wakwa njeterera stage nyaururu oi muthuri wakwa anyway no at least ni mugiana no ndu ucio wa kuiguithaniria nigetha muhote kuwaka ni tukoragwo tuiguithanirie nikio tuhote kuwaka na njuge atiriri hindi iria ta riu no mukorwo mutumia waku muonanaga muthenya na mwina thina muingi piu undu nginya wendo ndungiruta wendo ni waga kuruta wira hindi iria mwina mathina nginya mukambiriria kwiyurania ciuria ingi yani thiini wa nyumba gukaga nginya thayo koguo tuiguithanirie ri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri Ngai ni athaga kirathimo kuria kwi uiguithanio koguo ni njuge hakwa ri Ngai tondu ni athaga kirathimo ni tondu wa gwakwa ni ngumite na muthuri wakwa tuiguithanirie ithu twi sawa ona ngoro ndireigua that uritu wa gukorwo ati ringi ni ndagithie wiki ta igiri uguo ndinora hunja Mbinja ho karigo we na wiona ona kono Mbinja ri ni urajikirithia thoni riu ningi ni uratunogia riu athuri mararigwo ati niki mutumia akwa arahuga Mbinja kinya muingi-ini athuri kwanja karathi keho athuri meigaga kero ria mutumia woyo nake kuria Nairobi rathia kawa arahuga ihuni kundu oguo the na ukinya andu akwire kana ndari juicy arumani mahajukirira muno na guku ni muthuri wakwa ri ndari anjira kiundu ta kiu ona kwende twirika guthi na Ikuru juzi tugithie photoshoot juzi na Ikuru
na riu umenye ma fans ni wale ona matingitambura ona matinginyitithania kana ni muthuri wakwa tutwaranite kana ni brother yakwa riu marenda kuigua uria mamenyerete kuigua na kuguo riu kugeithio na ngacuhirirwo turi ona akioha riu ni muthuri wakwa ndari anyonie ni wana ndirekama na nereke ngwire Faruthi ni no nyende kwira andu atiriri ta makaiheo nyingi citu. Tarwa kamera no mere Mbinja ti wana ni wira. Tama Mbinja iti wana na no nyende kwira aria maranjirorera atiriri iheo nyingi citu buri na atumia aige jowe ona angi itoe ni mari iheo batathuri ao mamonagia ni wana makoragwo naguo tondu ati the moment ari waini ati wona waumira uguo na gibeti ugutuika muini njangiri mundu njangiri mundu witu no njangiri reke inde mwire nie hakwa njui kuwa kioni ni wira na ni unjenjeirie muturire na ni wanjitie gucenjeria andu muturire na ni mukoretwo mukinyona mathare kwi hindi njiriga guthie rita ria mbere hindi ndokite live yakwa na ngirihira andu nyumba ngirihira andu karundo nyumba through kuhuha kioni na kuhuha kioni ni gutumite heke gitio ona ngoro ndingiaga andu maranyima gitio ri kuu nie ndiratara na ndingitindanira nakio but nie njui kuhuha kioni ni gutumite heo gitio na njokerie borithi citu cia bururi uyu ngatho tondu ingikurukia gacici uguo Faruthi ngwicira ndu njikaga na borithi a traffic ni nyendete kubarugamia tugeka video na ngamera atiriri kupendwa ngera Kenya nci atiriri kupendwa na makarau ni raha riu kuguo ni njigua wega muno hindi na mbona muborithi arugamite uguo kanjira Priscilla wa Imani unafanya kazi poa tukirekia ni weka Mbinja ukona ta guikia nguri-ini Juzi hapa du boys he mudurume ni aguire o hakuhi githuri we akijira koja ndari na karia banga agigatarurania niki aranjira nyume building iyo na matiendaga wana du security ni wokire ndari na karia banga ndakuite uguo agigatarurania indo ciakwa cikigwa andu mekuria riu gwiteirwo wira du boys ni mwanake fulani ajitari dana consult ucio urugameire building iyo na security koguo hendira mokire na uru muingi bio na riu ngirigwa atiriri gwika atia tondu ndirathi kuma makauga borithi ni iroka ati njikare hau borithi ni iroka riu ndura ndonire mwega ri ngiona edi na thimu reke thie live ndathie live ri kaundu kau ri gagi yani kaundu kau ri gakihana ni kararehe mbica njuru tuikaikare borithi cio ni ciokire thigari icio cioka ri ni ndiwe maugire atia makirora magithie muthigari ucio agikorwo ni mundu o building iyo akirwo mutumia uyu ri ekagona nona na ni hakinyite handu akauga riu tukuhurira nginyaga munene wa bururi wa Nairobi tondu mambiria kuthumbura muno ni ndamerire njuikaine ta Priscilla wa Imani wa Sakaja aiya naitwo Priscilla wa Imani wa Sakaja uguo niguo kuikaine na niguo gugutura kuiyo ini riu hindira mamenyire ndio ri ni mokire maki apologize na ni njaritie ndeto iricio ona platform ini ingi na maki apologize na Faruthi ndiendete gukuania ndeto ngirekera muthuri ucio tondu ni mundu mukuru utari thiine wa social media koguo ti kwenda gwake ariga guri moiga nu ku eka atia ndanyita security ono nguo ago kaka ngururania no ni ekire uru tondu ni ndaturirwo ni guku ndu ingethire borithi no ndiendete maundu maingi ma gutinda challenge cia wira na hoka maundu macio mumagira kiro muthenya anyway so thank you so much Priscilla wa Imani na ngatho nyingi muno ni guka kwa Faruthi wa Thayo TV ni tukwendete thank you muno wirere tondu mawira ma urutaga ri ni matumite andu ingi magie na following thiini wa makambuni matumite andu ingi makambuni maingi mathukume kugerera we na Mbinja ni wira tori ungi Mbinja ni wira na ndauga ni heithitie na mwaka uyu ndirenda kuruta wira na kambuni nyingi pio
Egypt Expo mwacio na guku thiini wa bururi wa Kenya Priscilla Waimani ni marahe Egyptians acio ni marahe mawira na ngamathondekera advert na ngona kindu Mwea Brethren Schools na uke muthenya umwe ku umenye mawira maria turaruta tondu turera andu ugiko wi hau na ni urenda guthie Gulf guthukuma tiga gutinda ukirio ni thina tondu umenye thiko ici aciari onao ni mararemwo ni gubanga ciana ciao ugakoraga ati watumirwo mbeca ciana ugiciga na ihoru ithu ta Mwea Brethren Schools ni turoya ciana icio na ona kwa higwo cukuru tukarimeini nacio. Okay. Yes. All right. Yep. Nikoguo muruto Priscilla Waimani is a brand. Ne brand. Mwona handu mugeithie mwihure gabica. Wene arute wira mwega. Ndakwira. Nima. Na no angorire kule kwa Modern Furniture tukihingura kile. Na ngitonya na shangwe na vigeregere kule kwa Modern Furniture Pacific. Mwanake weho agwito Nyeri na mwana. Ati na MC yake agutambura. Nini ndetambura kithirie. Ni wikuingiria handu. Nini jo. Ndira hata utire mukiwa ni yoka. Asa. Nire ingiria wega tari muhiki. Ta muhiki. Thank you so much. Ndake na gutucerera. Thank you so much. Ndugenda kwaria na Priscilla Waimani aragia nake atia. Mundu angenda kwaria na ni ukuhuthira namba yakwa ya thimu na ni ukimenya ndi mutumia wa mundu. Ndukoke kundehera biacara ingi kando. Ndenda muthuri ungi. Asa ni ndenda mundu rume. Ndikwenda muthuri gikuyu kiega ndikwenda muthuri ungi. Namba yakwa ni 0725 551 019. Jokere ringi 0725 551 019. Na thiini wa platform ciakwa cia social media thiini wa Facebook ni Priscilla Waimani na ina tumekora kwa Instagram Priscilla Waimani, TikTok Priscilla Waimani na TikTok niyo givumite muno na niyo unginyita na njira ya uhuthu muno eni. Good, thank you so much. Wagithinya hururu ukigeithanie. Nikumageithia. Idia muthuri cio waku. Yes. Mwire ona wako igi mwana imirite bara Kuhuha Mbinja na nitukuria ri. Niguo wega ma. Athi miaka iri Kuhuha Mbinja coke tuonane ri. Na ko millionaire. It is well. Oh. So thank you so much Mwerodi wa Farodhi wa TV. Thank you. Priscilla Waimani nasema niko ndani ya Farodhi. Niko ndani ya Farodhi TV. Hata mimi Priscilla Waimani napenda Farodhi TV. Asanteni sana kwa kazi njema ambayo mnaifanya hapa na pia hata kwa jamii. Thank you so much. Bye bye. All right. Thank you so much. Kekohe namba ya Bethany Glorious kule Nyandarua ndio 0798008008 ne yakwa kana ya Madam Philly CEO 0725342987 ne kurenda kwira 100 by 100 ga quota kuma hari meharate guthie Rironi Shopping Center ni ndagika 6 kuingira ne kilomita 1 kuma Ramini na ne 800 wenda kugura cash installment 800 with a deposit of 150,000. Nigukureirio horo wa safe wega gwire safe wa mienda ukuhura kana uke inbox ya 0798008008 na weraka ni undu wa Express Terrazzo Center haria bypass uhure 07983300 joke guririkania Cool Palace B&Bs Limited ni maraheana fully furnished houses wero imaja wa bururi na ni urenda handu ha guka kuhuruka na family yaku riu kuria Kiambu Road Ruaka Roysambu na kuria kungi guothe hena handu ungihomoka na uhuruke na family yaku kwa ihinda ria wiki imwe wiki igire mweri umwe mieri 3 kirio gwika ni kuhurira Cool Palace B&Bs Limited ni tondu marakugira airport for free wona wakinya Kenya magutware kuria we kuhuruka kwa ihinda riu kirio gwika kumahurira gatene book na thiko irio kwenda nigetha mubangane muthenya wa kugira airport tha irio kenda guka na koguo ni mugubangana na nigetha mumenye horo ucio wega wona wakinya kana mugwanja cio tukukanda thita kana rucine watakuendea namba yao ni 0748999000 0748999000 thie umahurire kana ma inbox na nigetha mubangane ririo roka Kenya na ona wewe kuria Mombatha ugiuka Nairobi na rienda handu ungihuruka wiki ngima kana wiki igiri kana ona mweri ringi ni wira woka kana contract winayo ukihuruke huna family fully furnished houses ciina wifi lift indo ciothe cia muci ni muci wi haraihu na waku
no ta indo irio tigire nyumba rakora guku ni kundu ngirugira no kome kwina TV kwina everything kire gyo gufatara 0748 999 make sure no subscribe nigetha ndukae tukuone maundu mara mothe turakurehera haha. God bless you so much, asanteni sana, bye bye.